No kinyoka kule kale kabisa sio kwa ni hao kiasi hao ndike twagira wasi wewe ona tarike twagira karai haha inegene mugutwarana kuu kwanyu guku ni ndi mutiguka kunegenera we drona tari kimingi ule wa bare ya muguruki ni kimengi uyu na wewe tagwate ni tatago waceke waseke we ni we mutumia wake ni mutumia woyu waseke na kimingi niki kia murehe guku ni ajiete mbeca ciriki kuri 10 ni ajire 10 na riu ri tondu twi masibu twendaga mundu ena evidence ri ingimenya nake niwe uraire sifu gutire mundu gitukaragwo nake nyumba tiga kimingi na gwakwa gutire mundu ungi wingirite kana gaikora we gubunje na mbeca icio ndiracigite hau ira rucini riu sifu ni ndike ya nyamaza wane ta time na irathenya ndina cikora aracokire guka hana uri kwenda sifu muriu we ni nyonete mitugo yaku we kimingi tondu ngithie guku matura ni ndiragukora ugwite ku mitaro-ini unyuite nginya ukanyua tiri we no ya kugurirwo sifu ni arata dina konye kana kugurirwo nyamaza tabokirie kanua ni nyonete ni ucenjetie muno we handu hothe haranyuo njohi na nginya mathaa maria matagiriire urakorwo wiho mbeca twarite ku sifu uyu ni ndimwigire nginya nguku igicoka ate ndimwiye mbia na ni ndiramuteithia mbeca icio ire ndungirakiire nguku ona nguku icio ito ukuiya mbeca icio irairwira na ni ciakwa cia kiama na njagirwo guthie nacio thaa 8 na ni ngiuma rucini haria ndituigaga mbeca na ni ahoi cirariho ngioka thaa 8 ni guitana cikora na ni gutigire mundu ungi wingirite nyumba iyo tiga kimingi uyu ningikuiya mbia maidia atia utoya maidia okoro no mwana oroyi mwana ore ko ya mwana kagio 10,000 nawe takira mwana ngio ya 10,000 ngitwara ku cirari hari uracigite thaa cigana na cireirwo thaa cigana aya he handu tuigaga hau hakuhi uriri-ini uguo ri haria tuigaga thanduku tuikagia mbeca uriri-ini kuguo ndacikitie rucini na riu thaa 8 niguo ndakorire citariho na ni njagirwo guthie nacio kiama uguo mbeca icio ni cia kiama ni cia tumia kiama ni na ni arokire muriu muno kwanja hoya ndenda gukwira atiriri kimingi ona munyuire waku wa njohi tiga gura igate anga hau ni mwana woete mbeca mwana egutwara ku mbeca ni ndigikuiya mbia mutumia ndakwira atiriri kimingi ngiwikinyia hwaine wakorwo tacoketie mbeca cia mutumia uyu no gugutwara thiini wohwo we u ni gukuruta kona ndio we tira no woete ukuhingirwo cero we no kinyagia wohwo we ndakwira kuohwo mai we no igua ni uraigua ni sivutire na mbia ici no ndakwira atiriri ni muri okuruta mbia ni ndenda 10,000 to thaa 8 njagirwo guthie mucemanio atiriri ko tangeju maingia andu takira ikanua we waseke tabokire ona we ndo ni urarie muno ugekinya hwaine ukorwo coketie mbeca icio na akorwo atacoketie uke unjire no igua ni sivutire wete mbia ni ndio we tira muhani wete ndakwira atiriri ndimutumanire agirwo arare thiini. Can you get out? Uma. Wasaka nona maundu maria wande. Get out. Ndio gete pesa, ni ndenda. Pesa icio rehe. Na akakurehe unjire. No binya. Thank you muno masifu. Ni matamaka nikenaga ni uri urutawira waku wega. Niguo. Ni matigani wiringi ateithio no. Ndukamake nikio ndi haha. Utumishi kwa wote. Nigetha ngagĩmutumikĩra inyuothe. Ndakĩoka nĩ gũcokia mbeca icio. Na nĩ gũkaka wĩra kĩega. Aga gũcokia rĩ, ũke ũhũnjĩre. No nginya. Itanaima gũkũ hwainĩ. No nginya ngwĩre. No anyita. Ũke ũnjĩre. Nĩ sawa sawa. Gĩthiĩ. Thank you mũno nĩ kũndeithia. Pole sana. Athuri thikũ ici nĩ maraia. Nĩguo marakorwo. Wacha nĩ reke njĩtĩra ũcio ngĩingĩre. Thank you mũno Sifu. Community policing ni kamera. Sawa sawa. Gĩthiĩ njĩtĩra ũcio ngĩ.
Ni mwega. Ni waseke. Tukenda kujira ningi no maundu maria manyu na muthuri waku. Asa sifu. Ona hadi ti horo wa kuiyana. Niki woka kuripota. No amenya muthuri uyu mani andiganirie. Ndara he maundu maingi muno mataranjikira. Ndarakorwo ho ni undu wakwa yani hau tu. Riu ningi ni gukuya tondu hindi wenge ningi ni we urari guku arauga ati ni we muiyite na riu ningi wanawe woka guku no kuiyana muiyana ngandiroria atiriri is this family made of thieves kainywe muthuri gwo ni muici na wewe muici asa arakire guku last week na raiga he mbeca weiyite ciake asa ni ona ndinoka ni uhoro wa kuiyo ndari uteithio ararehe ndari na wira wakwa yani araikara uguo riu woka guku guthita he maundu ataragwikira kana what exactly do you want sifu heka kani ndireingirira no ni I don't understand ndiranyita asa sifu ndio naenda nduranyita bori adiroga ndiroga atiri sifu muthuri ucio ni akoretwo andiganirie maundu-ini mothe yani ndariho uguo uranjira ndunginjirira wi hari asa ndona njoke hama niguo wi na manama wahutia guo wahutia guturingi ni ngwita thigari ciakwa tondu uria ndambie kuigua ngoro ndaigua ta ingigwitira thigari ana atire fata atire fata ojitire thigari atiri niki kiuru na siko ndona mawe ona niwe mwego na gukira muthuri ucio ucio gutakire undu ahana wewe sawa atiri wanseke tondu uhikite kwa bare ya muguruki na ni manyuaga bangi niki ureka ha riu tondu riu ri ndona nginyo na thoni nduri na nginyo na wanjia kuhuta hutia ndecibu na ndugatume njigwe kiundu kiu ndiraigua ngoro ndakwira ni I'm very authoritative as a chief na kiundu kiu ndiraigua ngoro na ginya ona andu aria angi nao menja mangikora niki mwiritu uyu waseke sasa ona ndire na wira waseke ni muthuri ucio ri maundu maingi gutiri undu aria gutira atia siku Jehova waseke atiko guo ikara tu haria tafadhali ikara na ni wera gusenguze asa iko guo asa siku ndio ikare haria no gukunjira wi haria ni nguigua tafadhali madira gitinda gikwerethera wi haria siku na nduraigua ni ndia kiona he fata njuke haho ni gitaine tari uria urikiririe we mwathe wa muno mugure yes sifu ekuo ekuo ure niki guku asa tutiri negetha tutungatwo sifu okay sifu ekuo sifu ekuo ena mundu ena mundu aratungata muthuri ka mutumia actually ni muiretu te muiretu urukagite ate ni maurukagite sifu wika guku na muiretu ni mbica ni atungati guku niwera uriko uyu urarutwo guku sifu mugima ndenda gukuria atiriri kugo hindi ria riothe ukaga guku ukaga mitugo ino na ndungiconoka ndirakuria atiriri sifu ni wigua wega kiongo kugo ona riria wanandiga utumiciko wote utumiciko wote ni uyu asa ona ndungihota kwa 4650 utware kinyamu giki kiria rumu ate 650 omenyeire kombe ya ronjini ndukanjurie ciuria niwe ndakorerera no ngani wa ngora tahe horo mitugo no ukagwikira ofici ino na nduri thoni iyo na mwena uyu gukaga ri ni demonstration ye gwikaga ya uria muthuri wake ekaga mahitania niguo gwikaga riu demonstration ri ni gwikaga agiko ni demonstration ire kagikare thio nani demonstration ithie na mbere ndi na mbere kawa gitiga ni tukurikitie mwarikia kigite ndwaje ni demonstration mureka kuona Riu hindi ria oka mukenu fiori agoka akanhago au na muthuri wakwa arahagi we kamutari hakiri ukahagwo mukahaga na ndi guku na mutingiconoka twike demo na ni demo arakuonie tondu ndioiga iko riu ni arafu ngũkwĩraga atiriri oka ningi mũrakaru ri agoka ni nginya ngari wo riu magwĩka atia agoka tuikarĩte ũguo ri akangũtha rũhi au ni muthuri wakwa aragũtha rũhi we kĩongo gĩaku nĩ kĩega we ona ũrĩa ndakuona we no anga wĩrutaga karate
we nawe ri uraguthuru hau we mwana You slap me. na ndungigua thoni No ni gwekaga. pauma na guku kiritu giki itanakunanga maguru macio maku Indo atura tukwikire gukuona dia. umena guku No wira ko mutwara thini. Kwenda huko. Emenyereti atia. tumia kanua kau Muthuri na ni muthuri mugima magatinda makirwa na muthuri. kiria kanua kau tumia Nguga atiri maidia. okugaga atia ndakuria atiriri mitugo ya we na guku ri warutirie ri Ni bangi cia kazi ni yaku. iriko nake akuhe kanyuera ndungiconoka sasa Andu acio ri ndirona bangi ria irendio ni kazi ni yaku no ngawe. fangi ginya we ni makuhete Muiretu ucio no bangi ramugia mena muthuriwe atiriri maidia mugure. Wahinga murango uyu na ofisi ino ni ya thirikari. Urenda tuhuthire ofisi ya thirikari uru? ndenda kumenya meciria ki baticiria megwiciria No akiri ofisi ya thirikari. ndirenda kumenya ni ya thirikari Guko ndiro ima niguo ndirakwira ndukumenya ni ya thirikari ukerehe mundu muko ucio haha wikirite ta tuige tari na kiria ni utumishi kwa wira uriku mugure tafadhali uhingite murango ni uru to ni kuhuthira ofisi ya thirikari uru na ni hari andu menja metereire kuingira reke maikare nja utumishi kwa wote niguo wote horera tu ndakwira atiriri guku ndiro ima kuma thaici guikara guku twihingire guku wananchi menja mugure niki kiuru ndiraikara guku niguo ndakwira